riu ndirera andu na niguo ndaugire Saturday hau urauga tohari at least nituhotete guthika irima riu na tukaumiria mitwe ona nginya maruine ni ikinya rimwe tutacokia tumire thi nyomo tume irima twanjie gutacokia na hau niho turi umuthi uyu bururi wa kuria Ghana wa default ile mathire 2-3 weeks ago Ethiopia ni announce ndingehota kureha mathire mabũrũri marĩa mangĩ maki announce distress ya mathire Kenya naguo president ni atangathire December ĩno nĩ kũrĩha bilioni cia mbere bilioni 450 cia Eurobond ĩrĩa yakombirwo nĩ thirikari ya Uhuru 2014 bilioni dola bilioni 200 koguo tukiuga ũguo rĩ ati turarĩ irima-inĩ rĩ tutiratangathĩra andũ tukamera turare nĩ kũrĩha mathire tucokete tukaingira mutaratara-inĩ na hii niguo undu ucio andu acio financially literate matangihota gutaũkwo akimwikira programu-inĩ ya mĩaka 3 ya kumsupport budget yanyu nigukorwo IMF maannounce bilioni 900 ma I think 938 billion 938 million dollars icio nĩ hakuhĩ bilioni uga kendo igana rĩa 50 ũguo ũngĩgĩtara na exchange rate ya kendo 155 World Bank rĩrĩa tũrarĩ Paris last week na president na twacemania na mũtongoria wa World Bank Ajay matangathire dola bilioni 12 icio nĩ 1.8 trillion mwaka ũyũ no nĩ program ya mĩaka 3 na program hiyo o accessaga wa meet certain conditions cia maundu maria mureka ta thirikari na World Bank IMF mamwikagira programu ine ya mwaka ro ni muonanetie mwena kindu gitagwo sound macroeconomic policies itari taru ici wonaga ona o makirekana nacio cia subsidy iria tweragwo ni to subsidize mutu umeigana mutu ucio no andu agurie mutu igana we gutire no bia ni cia thirikari ukirwo reka to subsidize maguta thirikari ino ya William Ruto yoka thirikari ni atigirwo na biro ya bilioni 67 point something cia mwisho bilioni 4 ndengire ta mtata akiuga bilioni 17 cia maguta mundu ungi financially illiterate akiugire ciarutirwo kuria ciarutirwo treasury cikiriha maguta ma subsidy ni Murkomen na kana chiri marutire akarigana Murkomen TV minister wa maguta chiri minister wa bia ndauga mundu ona korwo akienda andu mamwitikie ona tukiuga ni ndung'u na chiri marutire makiriha subsidy etare kuo bia ta icio ni mbeca cia kuriha thirĩ wa subsidy ya maguta iria twahenirio mieri ĩrĩ mbere ya gĩthurano rikana mwaheirwo subsidy ya maguta mieri ĩno nigetha muthure Azimio mukirwo mukuheo mutu igana nigetha muthure Azimio maundu macio mothe mathire macio matigĩirwo William Ruto budget ĩno turekire last week supplementary bia cia mwisho ona ndigwiciria nicio cia mwisho ngwiciria no hatigarĩte tũngĩ tũnini bilioni 4